Ngoretwo na bata nawe he undu ngoretwo ngenda gukwira. Tabatia na maundu macio wenda kunjira tanjira kwenda ukundeithia atia. Niki kiuru? Tamaga kimundu kia kana kiiru giki kirekagiriria watu kuga ati na kimundu kini ndigicukaga muno. Niki eka niguo ndakuria? Turacemania nake akuite ngũrwe. Kaukua ngũrwe kari uru? Niho turi ni horo ndirakuhe. Turacemania nake akuite ngũrwe wega. Na kangeithia ati kabura we mwega. Na wewe akiuga ndi mwega? Ngai nĩ andeithia muno ndinageithĩka. Niki? O kũmwĩkoĩrwo gũkinya ndingenda ngeithi ciake nĩ tondũ nyona ti kĩmũndũ kĩega. Alafu? Rĩu rĩ, niĩ rĩ, gũkinya mũciĩ rĩ, nĩguo ndacoka gũkora ngũrwe ĩmwe yakwa ndĩrĩ kuo. Ndũkoige ũguo. Ũguo nĩyo aruta? Ti kũruta nĩ kũiya. Tiguo ũguo? Na akanjĩgeithithia wega mũno. Rĩu rĩ, nĩ nderwo nĩ atumia aingĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩonirwo akĩingĩrĩra gwakwa rũgiri-inĩ. Ti rũgiri-inĩ? Nĩ mamwĩna wega mũno tondũ ndarĩrĩkaga tondũ endete mbara mũno rĩ, aingĩra aruta ngũrwe na nĩekũmenya nĩ yakwa. Na akangeithia ndiũka na kuona kangũrũkaga. Ĩhĩ, no ũguo nĩ ũru? Mũno gũtingĩtuĩka mũraikara na mũndũ itũũra tena no arakũiya. Hĩ. Nĩ arĩa kũiya kĩndũ kana nĩ arĩa mũiya kĩndũ kwanyu? Ĩĩ nĩ thaburia. Ũguo mũthenya ũcio mũtiarĩire? Aiyĩte thaburia 5. Ngai mwathanĩte thaburia 5 ithuĩ na gwitũ na tũigĩrĩ anga 3. Te 2? Ĩno gatũ thaburia 3 inyuĩ mũiyĩtwo thaburia 5 nĩ mwakĩrĩire? Aca ithuĩ thaburia nyingĩ no nĩtwakĩmũnyitithirie na akĩamba kuohwo. Nĩ arĩhire? Arĩhe kũgitha icio ndendetie. Rĩu nĩ ekũnjokeria ngũrwe yakwa kana ndigane na ũhoro ũcio? Nĩ maũndũ mangĩ nginya nĩ ta magũthekania. Ũkuona wega nĩ atĩa? Tabatika kwanja itanambia ũkũrĩ ũhoro wa ngũrwe ũkũnjĩta atĩ ũkoretwo ũkĩnjaria nĩ mariboti mahiũ. Rĩu ndiĩ ngwambia. No ambie kĩambĩrĩria kana mũico kana gatagatĩ kana harĩa ũkwenda. Rĩu niĩ ndĩra kũhikania. Ũka Jesu, no ũcio ũrenda kũrehe mũciĩ ũmũrage na ng'aragu na ũramũtwara kũ? Ngai, rĩu ningĩ wambĩrĩria. Ũrenda kũhikia ũ? Bwana harusi? Hinya watũma njigue gũthira hinya. Ũrakinĩirwo nĩ hinya nĩkĩ ndũnjĩra no ũcio ũrahikia? No wakire kwanja? Ngai ndĩraka kũna rĩu niĩ nginya ndirĩ nginya ha gwaka. Ona gwitũ kũrĩa tumĩte. Na ũrahikia mwana wene ũmũtware kũ? Hau nĩ ngũri kweri. Ndũrĩ wagũrwo na gacunjĩ ka mũgũnda ũguo? Ngai na mĩgũnda ĩgũragwo nĩ itonga rĩ. Mĩgũnda ĩkagũrwo nĩ itonga? We, ndinakuorota. Nĩkĩ ũranjorotera? Ndũngĩtuka mũndũ ũrũme na ndĩ mũtumia. Tena ndũrĩ waigua na hanini ũhoro wa Maono Lands Limited. Aya, nĩ njiguĩte. No ndwatindĩrĩire. Ũkĩigua mendagia kĩ ng'ombe? Atĩ mĩgũnda. No gatu icio ti ũhoro. Ngai ndũkĩnjĩre. Reke ngwĩre waga gwĩbanga na ũgabangwo. Niĩ tondũ nĩndĩbangĩte kwa Maono. Kweri? Ndĩrakwĩra atĩ tondũ nĩguo ũkorwo na wana mũingĩ we. Wĩna ngiri 20 kwa Maono Lands Limited. Ũrathiĩ ũkonio mũgũnda ũkerwo nĩ waku. Rĩu ũrehage kahora rĩrĩ rĩngĩ mũgũnda ũtuĩkire waku kaũndũ kanini nawe no borithi. We, kwa ndo ũguo ndingĩkira mĩgũnda ta 20 kwa Maono. Reke ngwĩre ndũrĩ mũcerere. Kamabanga kau ndakũhe ngegũtindĩka wega mũno. Tahe namba ndĩmahũrĩre kwanja njigue fomu nĩ ĩrĩkũ. Fomu nĩ kwĩgira gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kwa Maono Lands Limited na bei ya mũhuko waku nĩ kĩrĩ mũndũ. Maono Lands Limited tukĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.